Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Maandiko thĩinĩ wa Isaia 50 mũraini wa mbere ekuga atĩrĩrĩ, Jehova, we niwe Ngai wakwa, na niwe ndĩrĩtũragĩra, ndĩrĩgathaga rĩĩtwa rĩaku, tondũ nĩwĩkĩte maũndũ ma kũgegania, nacio irĩra iria waheanire tene itirĩ ciagarũrũka, na nĩhingie nama. Na nikio kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 nĩyo Sunday, tũkũharĩrĩirie kĩgoco mwaki kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. We munyiti ogeni tukirutira Ngai igongona rĩrĩ na rĩgatwĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩtũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team tũringithie nyĩmbo hamwe na kũmũgoca watheru. Na oroho tũrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Simei akiruma mũndũ gwĩtwo Daudi, ndamurumaga mũkuhĩrĩiri. Uthome maandĩko wega. Tondũ nĩramenya nĩ maguta ma Ngai arang'ethanĩra na kĩ? Nĩ maguta ma Ngai arang'ethanĩra? Nĩ maandĩko moigaga nĩ mĩario amũikagĩria. Nacio thigari cia Daudi ikiuga reke tũguthũkĩre mũndũ ũrĩa ũguo arĩ harĩ. Nĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa Shilo, Ngomongo Marũrũi Center. Ndũkanatĩre. Nende mwenda na muthenya umwe ningamuona uthio handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndĩna gĩtĩo na ngatho ngĩgwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, igongona rĩa windows na windowers singles, na nĩo makari host na couples young parents nĩo magakorwo marĩ kuo. Wĩmwĩtĩre nĩ ũgoka na wendo, nĩ gũgakorwo na igongona rĩa hali ya juu. Ngai amũrathime mũgĩũka. Hallelujah. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. We mũnyiti ogeni. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria na mũcokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu.
Reu Theophilus Church tuthiete ona mbere kuhunjia injiri ya Ngai o handu hothe thi ya Roma. Ndanirira ndoiga wewe Ngai, ndanirira ndoiga wewe Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nikio riu turagwetera igongona ria mahoya ma o mweri kuria Mother Church tariki 7 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Mihindo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tumuhoe na manaroho. Mũthamaki wĩ thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩndarega, ndoiga nĩtwaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tumuthathaie. Tumugoshe. Makiria twirute kugerera maandiko ma Ngai mutura moyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muno ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe ona kuiguĩrĩrwo tha niwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũririkanwo niwe ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo ya wĩra waku Pastor Lucy Njoki hamwe na arĩa angĩ othe me rungu rwake. Mũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kũrĩithia rũũru rwaku na ũtũũre ũmũgitĩrĩte na ũmũmenyereire. Na nĩ tondũ nĩwe ũmwĩtĩte na ũkamũthuura, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Niwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wake nĩgetha ũmũthure na ũmwamũre. Ndĩmũtigithũkanĩtie na mbara ciothe na ũru wothe wa Saitani na ngaria wega wa Ngai igũrũ rĩake. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twĩ haha nĩgetha tũgũthikĩrĩrie mũrĩithi mwega. Twĩ haha nĩgetha tũgwathĩkĩre we Ngai wa igũrũ. Twĩ haha nĩgetha twĩke ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa makwagĩrĩire. Tũteithie no tũhotithie. Ndakũhoya ũtũhe ngoro cia kwĩnyihanĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ngoro cia gwathĩkĩra maathani maku 10,
Jehova no tuhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa mahinda marĩa tũratũũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũcio tungatĩtwo nĩ ndungata ciaku Jehova, ndaũhitha na ndaũnengera na moko-inĩ maku, ndingĩũnyarara na ndingĩworota, nĩ tondũ nĩwe ũheanĩte ũtungata kũrĩ ndungata ici. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, kĩrĩa ingĩka no njaririe kĩrathimo igũrũ rĩao, no njaririe ũtugi waku igũrũ rĩao, no njaririe wega waku igũrũ rĩao, na kũrĩa mohetwo njuge nĩ mohoretwo, kũrĩa mahingĩrĩirio njuge nĩ mahingũrĩirwo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre karibu sana Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Mwĩre karibu sana. No mwĩre wĩ mũthaka ũhana ũguo hana, noguo ndĩrona ona mĩtugo ĩkorwo noguo. Kahau ha mĩtugo moiga ta mũrang'ung'ua, ndumũkanie biũ, ũguo ndĩrakuona ona mĩtugo ĩkorwo noguo. Ĩni, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere mũrango wa 18. First King chapter number 18 verse 1, 434, namba cia gũtara arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Nĩ twakinya hau, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ maingĩ mathira, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Elija mwaka wa 3, akĩrwo atĩrĩ, thiĩ ũkeyonanie harĩ Ahabu, thiĩ ũkeyonanie harĩ Ahabu, na thutha wa ũguo nĩ ngoiria mbura thĩ. Bwana asifiwe sana. Kanitha tareke tũkorwo twĩ hamwe. Toiga thutha wakwa, thutha wa ũguo nĩ ngoiria mbura thĩ. Elija niwe watigĩte athana Isiraeli gũtikoire, niwe watigĩte athana ihinda rĩrĩa gũgũikarwo gũtoirĩte, na ihinda rĩrĩa megũkorwo riũa-inĩ, ihinda rĩrĩa megũkorwo thĩna-inĩ, na ihinda rĩrĩa megũkorwo ruo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga mwaka wa 3 Elija akĩrwo athiĩ akeyonanie kũrĩ mũthamaki Ahabu, na thutha wa ũguo Ngai akĩmwĩra, niĩ nĩ niĩ ngoiria mbura thĩ. Bwana asifiwe sana. Kanitha Mwathani arogocwo. Mũnogetio nĩkĩ na mũtikĩraire kesa? Bwana asifiwe sana. Thutha wa ũguo nĩ ngoiria kĩ? Thutha wa ũguo nĩ ngoiria mbura kĩ? Mbura ĩrehage kĩ? Mbura ĩrehage kĩ? Mbura ĩrehage kĩ? Mbura ĩrehage kĩmera. Tareke tũgarũre hanini ũhoro wa kĩmera, tuge mbura ĩrehage kĩrathimo. Nĩ ũĩ andũ aingĩ matiũĩ kĩrathimo nĩ hũni. Kĩrathimo nĩ kĩ? Na andũ aingĩ nĩ meciragia ng'aragu tarĩ kĩrumi. Bwana asifiwe sana. Kĩrathimo nĩ hũni. Na hũni ĩno andũ mahũna nĩ manyarirĩkaga mũno, tondũ nĩguo Isiraeli marĩa na manyua magĩire na ihinda rĩa gũkararia Ngai na kuna maathani 10 ma Ngai, magĩtherania makĩũragwo andũ aingĩ mũno.
Muthenya wa muthi Ngai nĩ ekundeithagia uhoro wa kuria andu makunĩkĩirwo. Na ndaigua kĩeha mũno na ndona thĩna mũnene mũno tondũ ũrabatara gũtara mĩaka ĩrĩa wĩnayo. Bwana asifiwe sana. Ũrabatara gũtara mĩaka ĩrĩa wĩnayo nĩgetha ũmenye harĩa wakunĩkĩirwo. Nĩ ndwarĩtwo rũgendo rũraihu mũno kuma ngĩambĩrĩria kũhunjia, na nderwo ũguo nĩguo kũhana, noguo nĩguo gũtariĩ. Gwĩ kũndũ twekorire twĩ ng'aragu-inĩ tũgĩthiĩ tũkĩheo gĩa kũrĩa nĩ andũ twaneciria nĩ arata no magĩtuoha na tũtirĩ twehũrwo na tũtirĩ tweyohora. Nĩ ngũririkanaga ndwarĩtwo rũgendo rũraihu mũno kwa Njera wa Gĩthũngũri area, na Ngai akĩenda mũndũ wake ateithĩke nĩ amuonagia harĩa thĩna ũrĩ. Ndaririkana hĩndĩ ĩmwe ndathirio kanitha ũmwe wa Gĩthũngũri, ngĩkora mũthuri warĩ mũtana mũno na nĩ atũraga gũkũ itũra rĩa Ngomongo. Ngĩthiĩ akĩnyenda ũguo. Bwana asifiwe sana. Akĩhe ciringi 5,000. We 5,000 by then ciarĩ mbeca nyingĩ mũno, tondũ nĩ ciahotire gwaka kiubu na ikĩrĩkia. Ndakire kanyũmba karĩ gathaka mũno ka mabati ũguo na marebe ũguo na ngiri cigana ũguo, na ndathiaga ndĩcinyitĩte ũguo. Ndeciragia nĩ kĩrathimo gĩa kũnina ng'aragu ĩrĩa ndĩnayo ya ũikaro, no Ngai ekundeithagia kĩoho kĩambĩrĩirie hau, na ndarĩ mũndũ mũnyinyi mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai andehe rũgendo ruma rũritũ mũno, na ndoiga nĩ ngũciana inyuĩ ũndũ nĩgetha wambĩrĩrie gũcokia meciria na thutha, tondũ twĩ ihinda rĩa kĩrĩkanĩro gitũ na Ngai, na no nginya kĩgongona gĩtuohore. Na tũkĩohorwo nĩ kĩgongona nĩ kũrĩ maũndũ ũrabatara kũrora on a perspectively manner, ũtegũcoka na thutha na hatarĩ na gũcompromise. Ngai andehe rũgendo rũngĩ rwarĩ rũritũ mũno hĩndĩ ndatũmirwo kanitha itũra rĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthĩga. Bwana asifiwe sana. Kwĩ rebo ya hunjia mendete kwendwo nĩ andũ, mendete kũingĩra mĩciĩ ya andũ na nĩ ũtungata, na mendete tũmaũndũ tũu ũguo. Ngĩthiĩ ngĩkora kwa mũthuri ũmwe wĩ Amerika ũmũthĩ, na rũgendo rũu nĩ Ngai ũrarũndehe, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngĩkora kũrugĩtwo na gũgathĩnjwo, tondũ mũthenya ũcio nĩguo akũraga athiĩ Amerika. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Iruga rĩu tũkĩrĩa na hunjia arĩa twarĩ nao, tũkĩnyua, tũkĩrĩa nginya mĩtura ya thakame na ĩngĩ ĩtarĩ ya thakame tukanĩte. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ akaharũrũkia na soda ya Sprite. Ngai andirikania nĩ wona iruga rĩrĩ ndiarĩ ho. Haya. Bwana asifiwe sana. Ndiarĩ iruga-inĩ rĩrĩkũ? Ndiarĩ iruga-inĩ rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ no wage kũhithũrĩrio nĩ mũndũ. Maũndũ mangĩ no wage kũmenyithio nĩ mũndũ. Ũrĩa Mũhabashi erire mũndũ ũgwĩtwo Philip, ũguũrĩrio nĩ Roho wa Ngai ũmenye harĩa thĩna waku ũrĩ. Mwathani arogocwo. Ndarehwo rũgendo rwa mahinda marĩa tũrĩ, ndaigua tha na ndaigua kĩeha. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndaigua tha na ndaigua kĩeha. Ndera Ngai tũteithie mũno, tondũ nĩ twaingĩranire na andũ makunĩkaga arĩa angĩ. Mwathani arogocwo, no tũtiamataũkirwo.
nĩ kũrĩ andũ magũkunĩkire biacara-inĩ yaku, nĩ kũrĩ andũ magũkunĩkire iheo-inĩ ciaku iria wĩ nacio, no ndwataũkirwo tondũ andũ othe metaga mũrata, no gakũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩrĩa wĩ ng'aragu-inĩ ũgeciria nĩ kũrathimwo, no ti kũrathimwo, nĩ kuohwo weka atĩa. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai, twĩ hamwe, twĩ hamwe. Ũgekora wĩ thĩna-inĩ, wĩ ruo-inĩ, wĩ kĩeha-inĩ, no harĩa woimĩrĩra harĩ andũ maiyũrĩtwo nĩ ũhinga ta wa ici. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũteithio wanaheo ona wa gũthomithĩrio mwana, ũgĩkorwo nĩguo wa kuoha na nĩguo wa gũikia thĩna-inĩ. Kũrĩ ũteithio wanaheo ona wa kũrĩhĩrwo nyũmba, ũgĩkorwo ũteithio ũcio nĩguo wa kuoha na nĩguo wa gũikia thĩna-inĩ. Kũrĩ itũũra wanathiĩ ũkahoya gacumbĩ kana gacukari, gagĩkorwo nĩko gakuoha. Bwana asifiwe sana. Ndeheirwo ahunjia arĩa twĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Gũtirĩ ona ũmwe ũrohora, nĩ kuoha maroha. Gũtirĩ ona ũmwe ũrakwehereria gĩkunĩko kĩrĩa gĩgũkunĩkĩte, nĩ kuongerera marongerera thimiti. Ũtũũre wĩ muohe nĩgetha ũtore ũnyarirĩkĩte. No Ngai nĩ aheanĩte njĩra ya kuma ũndũ-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ aheanĩte njĩra ya kuma kĩoho-inĩ kĩu. Ta cokia meciria maku na thutha, wĩcirie ona nĩ kwa wanahũra thimũ, ngwendaga ũndeithie na ciringi 1,000 na ciringi 200. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ume ng'aragu na nĩgetha ume thĩna-inĩ ũrĩa, ũgĩkorwo mũkũnengeri nĩ gũkuoha arakuoha, nowe ũreciria nĩ kĩrathi. Kwaya gũkorwo mũndũ ũrĩa wĩinaga na mũndũ ũrĩa ũtambũrĩte mũno na mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie mũno, nĩwe thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Elijah arĩ mũndũ ũmbĩtwo ũrĩa ithuĩ tũmbĩtwo, ũciarĩtwo ũrĩa ithuĩ tũciarĩtwo, na nĩ arathaga akoiga mbura ndĩkoire, na mbura ndĩekaga atĩa? Mbura ndĩekaga atĩa? Ngwendaga wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Obadia. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie Obadia. Mwathani arogocwo. Obadia one thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki King Ahab ndakunĩkaga ũthĩnjĩri, ndakunĩkaga arĩa metĩtwo na arĩa mamũrĩtwo. No mũthĩ ũyũ, ta rĩu nĩ ndehagĩrwo njukũ nyingĩ mũno cia kwaya ĩno. Bwana asifiwe sana. Ũkaheo ũhoro ũgathikĩrĩria, ũkarora ũkona mũkwĩri nĩ mwana waku wa kĩroho, ũrĩa ũrathitangwo nĩ mwana waku wa kĩroho, warũthĩrĩrio ũkona ũrimũ mũtheri. Bwana asifiwe sana. Ũkona ũrimũ mũtheri, tareke hũthĩre Kamau tondũ nĩ ndĩmwendete. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩkenio nĩ gĩtĩ kĩu Kamau aikarĩire, angĩenda kũmũng'aũra na timũrie kĩ atĩa aikarĩre, timwarie kĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngwenda Ngai akĩrĩkia hamwe na ithuĩ thutha wa thikũ ici 40, tondũ ndĩroigire Saturday na Sunday andũ makahurũka days. Bwana asifiwe sana. Ngai akũhe ũguũrio na akũhe ũũgĩ, ndũgakorwo rũrĩmĩ rwaku na meciria maku mathũku nĩmo magũtũragia thĩna-inĩ, na nĩmo matũraga makuoheire ciana, na nĩmo makũritũhagĩria rũge. Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa Ngai ekũndeithagia kũndũ ndanaingĩra, nĩ ndirikanire hĩndĩ ĩmwe ndathire itũra rĩa Katoroni mahoya, na ndarĩ mahoya ma thikũ 21, ndĩna ruo na ndĩna thĩna. Ngĩũka kũrĩkĩrĩria thikũ 21,
na thikũ icio mahinda macio mahoya macio ndahoyaga Reverend Lecho muhiki muno, ona ndaninĩte mĩeri 3 kuma tweka ũhiki, na andũ aingĩ matiũĩ kũrĩa twekeire ũhiki, no twekeire haha Safari Park. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndũgatindie ũkĩũria andũ manyitithanĩirio kũ. Ndwarĩ ho gwĩtwo, no Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru marĩ ho. We ndwabatarane to gũtirĩ metha cia huragwo. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ mũcere wabataranagia heya. Ngai akĩnjatha gũthiĩ mahoya. Na ngĩthiĩ mahoya ma thikũ 21. No ngĩũka kũrĩkĩrĩria thikũ ya 20. Ngĩtũmĩrwo mũtumia. Ngai akĩnjĩra mũtumia ũyũ ndũkamũthikĩrĩrie. Mũtumia ũyũ ndũkamũigue na ndũkamũgeithie. Bwana asifiwe sana. Agĩũka akĩnjĩra harĩa ndaikarĩte, Mũriũ, githĩ ndierirwo ndikarie? We no wario kanĩtio. Andũ a Ngai rĩngĩ nĩ maikaraga ta irimũ no ti irimũ. Na harĩa muonaga tũrĩ irimũ mũno tũritĩte nĩ ũndũ nĩ thayũ na riri. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro agĩtũa ndaririo nĩ thayũ na riri. Na arĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro hau nĩ thayũ na riri. Bwana asifiwe sana. Agĩũka akĩnjĩra, Mũriũ, tondũ akĩrĩ o mũtumia mũkũrũ nĩ arona ta ndĩ mũriũ. Mwanake nĩwe ndĩrarĩria. Tondũ njĩrirwo ndika. Bwana asifiwe sana. No matũ nĩ mareka atĩa? Ũmenya nĩ maraigua nĩ kũreta. Bwana asifiwe sana. Ngĩthama gakiubu-inĩ karĩa ndarĩ, tondũ nĩ makĩte tũkiubu ta tũtũ, ndirĩgĩte kuo. Akĩnyuma thutha. Akĩnjĩra, mwana wa niĩ nĩwe ndĩrarĩria. Mwana wa niĩ ndara. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ agĩta timu yake. Agĩthiĩ akĩmera, ndona mwana ũyũ te mũrwaru na te na thĩ. Magĩũka marĩ atumia 6, arabu atungu airũ mahana Wacirũ kũira. Mwathani arogocwo. Wacirũ ũyũ mũinithia. Marĩ airũ ũguo, ũthaka mũirũ. Mwathani arogocwo. Ũirũ mũthaka. Magĩũka. Bakĩnjũria mwanake, nĩ thĩna ũrĩkũ? To njĩrirwo ndika. Mabocirwo gũthiĩ kwĩ pastor in charge ũrĩa ũrũgamĩrĩire kĩrĩma kĩu. He mwanake twakora tena thĩna na tũramwarĩria ndareka atĩa? Tũramũria kĩũria na ndareka atĩa? Pastor nake agĩũka. Na njĩrirwo ndika. Wĩ mwega. Na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia kĩ? Mahoya. Wĩ mwega. Pastor agĩteithio nĩ Roho wa Ngai. Akĩra atumia acio, ta thengerai mũndũ ũyũ. Mũtumia ũmwe hau gatagatĩ akiuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũkwendaga kuoha nĩ twakĩoha. Mĩario ĩno tũkwendaga kũnyita nĩgetha ndakahote kwarĩria kĩrĩndĩ nĩ twamĩnyita. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ mĩario mendaga gwĩka atĩa? Pastor ũcio ningĩ agĩcoka nĩ thake, mũrohotwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ nĩ mũndũ wamũrĩtwo nĩ Ngai na agaitĩrĩrio maguta. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona oiga ũguo ndiaririe. Ngĩrĩkia thikũ yakwa ya 21. Ngĩthiĩ ngĩkora pastor ũcio ngĩmwĩra, Ngai akũrathime. No, nĩ ũhĩtithĩtie kĩrĩma kĩa Ngai. Nĩ wohete kĩrĩma kĩa Ngai.
tondu nie ndirokaga guku ndungatwo ni atumi, ndirokaga guku nawe undungate, ndirokaga guku ndungatwo ni Ngai. Ndirari na kindu ndirendaga kuma kuri inyuĩ. Akĩnjĩra njohera mũndũ wa Ngai. Ngĩmwĩra ti gũkuohera ngũkuohera, nĩ Ngai agũthengie gũkũ. No gũcoka werũ-inĩ mũritũ mũno, thĩna-inĩ mũingĩ mũno, tondũ ũguo nĩguo manyitaga andũ na atumia acio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ njĩra ingĩ makĩgeraga na njĩra nditũ mũno, na Ngai agĩkĩndeithia ngĩhĩtũka mũtego ũcio. Ngai andirikania, ndakwĩrire ũkire ũgĩkira, ndagwathire ndũkarie ndwaririe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũguo nĩ ngwenda gũkwĩra ona ũmũthĩ ũrĩa ũgwĩka na ũrĩa ũgũtwarana na kĩgongona gĩakwa. Na wathikĩrĩria andũ acio othe gũtirĩ mũndũ ũkũra tiga mũndũ wagwĩte. Mwathani arogocwo. Ngai andehera ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Obadia. Kwĩ hĩndĩ Ahabu aihũrirwo nĩ roho mena Jezebel wa kwenda kũraga anabii a Ngai. Andũ arĩa magereire moko-inĩ ma Obadia marĩ andũ 100, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Na nĩ arĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, no gatagatĩ-inĩ karĩa atungatagĩra Ngai, hau nĩho ndĩrenda ũthikĩrĩrie na ũnyite. Atungataga Ngai kwa ngoma thĩiniĩ. Tondũ Ahabu arĩ ũ? Mũragani. Jezebel arĩ ũ? Hayai, arĩ ũ? Rekei tũtwarane, arĩ ũ? Tondũ nĩo moragĩte Nabothu. Mwathani arogocwo. No thĩiniĩ wa gũkũ irima-inĩ kwa ngoma, thĩiniĩ wa gũkũ nyũmba-inĩ ĩno ya mũthamaki ũyũ mũragani, Ngai nĩ atigĩtie mũndũ wetagwo Obadia, ũtangĩarekire thakame ya andũ 100 ĩitĩke kana moragwo nĩ tondũ we nĩ etigĩrĩte Jehova. Mwathani arogocwo. Ngai arogũtua Obadia wa kũhonokia kĩrĩa Saitani arenda kũnina. Mwathani arogocwo. Ngai arogũtua Obadia wa kũhonokia kĩrĩa mũthamaki arenda kũnina. Kanitha nĩ ikũnyarirango thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũtigecirie twĩna andũ mendete Ngai, nĩ gwĩtua maretua. No kwĩ Ngai thĩinĩ wa ũhoi-inĩ ũyũ wa mĩhianano ũkwamũra Obadia ahonokie wĩra wa Ngai, ndaimono ikĩendaga na itekwenda, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. No rũgendo rũrĩa tũthiĩte nĩ rũritũ, ariũ na ithe witũ, na haha tiho tũgũka kũninĩrwo, haha tiho tũgũka gũthirĩra, haha tiho tũgũka kũnyaganĩrio. Rĩu nĩ Ngai arute wĩra wake na Ngai eyonanie igũrũ rĩa ũtũũro witũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ maingĩ mathira, ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra Elijah mwaka wa 3, akĩĩrwo atĩrĩ, thiĩ ũkeyonanie harĩ Ahabu, na thutha wa ũguo nĩ ngoiria mbura thĩ. Elijah agĩthiĩ kwĩyonania he Ahabu, nayo ng'aragu ĩgĩkorwo ĩhĩte mũno kũu Samaria hĩndĩ ĩyo. Nake Ahab agĩgĩta Obadia, mũrori wa maũndũ mothe ma nyũmba yake. Nake Obadia ũcio arĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Jehova mũno, nĩ ũndũ nĩ gwakinyĩte atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jezebel oragaga anabii a Jehova amanine biũ-rĩ, Obadia ũcio nĩoire anabii 100, akĩmahitha 50 ngurunga-inĩ, akamaheaga irio. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Akamaheaga irio na kĩ? No mũthamaki atuĩte kũnina kĩ? Anabii anga? Arorete kũnina kanitha, arorete kũnina kĩgongona kĩa Ngai. No thĩinĩ wa nyũmba yake nĩ kũrĩ na mũndũ wa Ngai. Thĩinĩ wa nyũmba yake nĩ kũrĩ na Obadia. Thĩinĩ wa nyũmba yake, Bwana asifiwe sana, nĩ kũrĩ na mũndũ wĩtigĩrĩte Jehova. Ndegũkĩhota kũhonokia andũ aingĩ, no andũ 100 ti anyinyi. Ta rĩu ũngĩtara
ithuothe hatoko tutikinyite 150. Bwana asifiwe sana. Andũ 100 tiki? Andũ 100 tiki? Na tondũ mũndũ nĩ etigĩrĩte Jehova, rĩrĩa Jezebel oragaga nabii, akĩamũrwo nĩ Ngai mũruti wa wĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki, na nĩwe warĩ mũrori wa maũndũ mothe ma mũthamaki. Akĩoya anabii 100 agĩthiĩ akĩmahitha ngurunga-inĩ. Ngurunga A makĩigwo andũ 100, ngurunga B gũkĩigwo andũ 100. Maandĩko maroiga anabii acio matiehingĩte. Ũguo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Obadia niwe wamenyaga kũrĩa gĩkuuma. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Ngai andehera rũgendo rũritũ mũno. Anjĩra rũgendo rũrũ ruothe gwĩ kũndũ woheirwo, gwĩ kũndũ wanyitĩirwo mĩgwate, gwĩ kũndũ wathinĩkanirio, no ndarĩ o hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Ona rĩu ndagĩka-inĩ ĩno ndĩrĩ o hamwe nawe, na harĩa ngwerekeirie nĩ handũ hatũgĩru. Mwathani arogocwo. Harĩa tũkumĩrĩra wega-inĩ mũingĩ. Mwathani arogocwo. Harĩa kumĩrĩra wega-inĩ mũingĩ. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩno anabii aya moragagwo nĩ mũndũ mũkoĩ gwĩtwo Jezebeli. Ndamenyaga mũruti wa wĩra thĩinĩ wa nyũmba yake nĩwe ũhonoketie amwe ao. Ngai arogũtua Obadia wa kũhonokia wĩra wake. Ngai arodua Obadia wa ihinda rĩrĩ wa kũhonokia kanitha wa Ngai ũrĩa ũnyitĩtwo mĩgwate. Kanitha wa Ngai ona atungatĩri nĩ marutĩirwo magongona maritũ mũno, na makanyuithio miuma mĩritũ mũno, no Ngai ndũkanareke nyue mumono ũmwe nĩ tondũ wa ũthamaki wa thĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ mohetwo na rũrĩmĩ rwao rũkanyitwo na rũgathĩrĩrio kuoha a Kenya, rũgathĩrĩrio gũtharia meciria ma andũ, no Ngai ũyũ ũtũũraga muoyo. Niĩ ndiarĩ ho makĩnyua miuma ĩyo, niĩ ndiarĩ ho makĩgĩa na mĩhĩtwa ĩyo. Nĩ nguga ũrĩa njũĩ na nĩ ngwaria ũrĩa Roho wa Ngai ekũndeithia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gwĩtigĩra nĩ tondũ wa ũndũ. Rũgendo rũrĩa ũthiĩte nĩruo rũnene, kũrĩa umĩte nĩkuo kũritũ. Mwathani arogocwo. Haha rĩu harĩa tũkwambĩrĩria rũgendo, menya nĩ hahũthũ tondũ wĩna ũũgĩ wa Ngai. Menya nĩ hahũthũ tondũ wĩna ũmenyo wa Ngai. Menya nĩ hahũthũ tondũ nĩ ũratongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Niĩ ndiarĩ ho magongona makĩrutĩrwo bahasha cia brown. Sikukuwa hapo na hatuko pamoja na nyinyi. Tutire ho na ndirĩ ho. Bwana asifiwe sana. Ngurunga-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Obadia aceraga kuo na tũmaĩ tũhehu. Ugai ameni. Na kamũgate. Amen. Na kwanja ũmenye tũmĩgate tũkwa mũthamaki no nginya tũkorwo nĩ twega, nĩ tũ-broadway tũrĩa tũmenyere. Ona tũchoma nĩ tũhĩhie we. Ũramakio nĩkĩ? Ũrainainio nĩkĩ? Hĩndĩ ĩno Obadia akĩhũthĩka ta ũrĩa kĩgogo kĩahũthĩkire kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Elijah. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie, Ngai arogũteithia. No ririkane rũgendo rũrĩa ũthiĩte, kũrĩa waingĩrire na magũrũ maku, kũmwe ũkĩrĩa, kũmwe ũkĩnyua maĩ, kũngĩ ũgĩkomba mbeca, kũu guothe Ngai nĩ akuohorete. Arenda ũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Kũngĩ nĩ kũrĩa angĩ makunĩkirwo na cuba, na cuba ĩgĩkunĩ nĩ tũramĩũraganga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ maikirio nyũngũ na magĩthirĩra kũ? Nyũngũ ĩyo nĩ tũkũmĩũraganga na nĩ ũkumĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania nyendo iria tũthiĩte kũrĩa tũnyitĩirwo mĩgwate na kũrĩa tũnyitũkĩirio. Haleluya. Nĩ tũkwĩmunya, nĩ tũkwĩruta kũndũ kũu guothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rwa mũndũ ũgwĩtwo Elijah, ona ndeciragia ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Obadia.
no Ngai nĩ eciragia na nĩ amenyete ũhoro wa Obadi. Ngai nĩ amenyete mũndũ ũgwĩtwo Obadia hau nĩ tondũ wa anabii 100. No tũremwo nĩ kũhonokia makanitha mothe marĩa manyitĩtwo mĩgwate. No tũremwo nĩ kũhonokia andũ othe arĩa manyitĩtwo mĩgwate. No Ngai honokeria andũ a kĩgongona gĩkĩ. Ona makĩrĩte 100, ona makĩrĩte 200, honokeria andũ aya matikainamĩrĩre mĩhianano na matikanyitwo mĩgwate, mahingĩrwo nĩ Jezebeli, mahingĩrwo nĩ Ahabu. Mwathani arogocwo. Ngai aromuohora ng'endo-inĩ cianyu ciothe. Ngai aromuohora ruo-inĩ rwanyu ruothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai aromuohora. Ngai akwĩra ũkire ona warĩrio wĩke atĩa nĩgetha ũtobore harĩa ũrĩ. Ugai ameni. Ngai akwĩra wanĩrĩre ndũgetigĩre kwanĩrĩra tondũ nĩwe wakũhe hinya wa kwanĩrĩra. Rũgendo rũrĩa ũthiĩte na maũndũ marĩa ũiguĩte magũkũritũhĩria rũgendo maige thĩ. Maige thĩ. Na wamaiga thĩ nĩ ũkũhota kuohoka thikũ-inĩ ici 40 ikiuga ithire, tondũ kwĩna ũrĩa Ngai arenda na thikũ ici 40. Haleluya. Tarekei ndĩmwĩre ũmũthĩ nĩ mweri cigana? Ima Israel na mũtumia wakwa tũbukĩte ndege tũkabuku mĩkawa, no Ngai agĩtwĩra ona mũbukĩte ona mũrĩhĩte mũtikoime kũ. Mũngĩrahoya twĩna kũ? Tondũ bara nĩ caci. Bwana asifiwe sana. Mũcoke muge Ngai ndateithagia andũ ake. Rũgendo rwarĩ rũharĩrĩrie rũkarĩka tũngĩkumaga kuo mũthĩ. Nĩ ũkuona ta tũngĩoima. Tũngĩahingĩrĩrio kũ? Ingĩoka gũkũ hunyũkĩte tondũ wa gũteng'erio nĩ Gaza. Mwathani arogocwo. Na bara ĩkuma ndĩoĩ mũgeni kana mũikari kũ. Bwana asifiwe sana. No Ngai akĩaria no. Mũtikoime bũrũri-inĩ. Mũtigetĩkĩre gũthiĩ kũu mũrerirĩria gũthiĩ. Tũrendete atĩ tũrĩ ũgĩ mũno. Tũrenda kwamba gũthiĩ kũmũthiganĩra itũũra kũrĩa tũkũmũbatithĩria. Tũrahoririo. Na twerwo tũtigathiĩ tũtigwĩka atĩa. Tũtingĩthiĩ. Niĩ njũĩ Ngai ũngitagĩra hamwe na nyũmba yakwa. Njũĩ Ngai ũgitagĩra kĩgongona gĩake. Njũĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake. Na Ngai wĩkaga maũndũ manene ma kwĩgocithia. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mangĩakena tũkorwo twĩna kũu tũkuire nakũ. Tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ithuĩ tũtiũĩ kũũra no tũkinyĩrwo ũigue nĩ wathecerwo kamũgwĩka. No Ngai akona handũ hothi ũkenogie rĩ, handũ hothi ũgathĩnĩkĩre wehurũ ũgaikara ũnegenete. Nĩguo ndĩrarĩhĩte mbeca nyingĩ, mũkawa ũcio ũrarĩ na macuka ma hwaiti, rĩu wanjĩra ndikarie na ndigathiĩ, arabu rĩu ningĩ niĩ ndege ĩrĩa yanangua haraihu nĩ kuma haha nginya Kitengera, rĩu niĩ ũhoro ũcio ũkanegena. No ndũramenya ũndũ ũrĩa Ngai arakũgite. Ng'endo iria ciothe tũthiaga Ngai witũ nĩ akoragwo aciũĩ na nĩwe ũkoragwo ahingũrĩte njĩra. Iria ciarema Ngai witũ nĩ oĩ gĩtũmi. Gĩtũmi gĩa kĩgongona kĩa Ngai gũkorwo gĩkinyĩte ha mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩo. Nowe ũtuĩtwo Obadia no ndwĩũĩ na ndũremenya. Nĩngwenda wĩtaũkwo tena ũcio mũriganĩtie, nĩngwenda wĩmenye we. Bwana asifiwe sana. Mwĩra rĩngĩ nĩngwenda wĩmenye. Tondũ nĩwe ũhetwo hinya wa kũhonokia wĩra wa Ngai. Nĩwe ũhetwo hinya wa kũhonokia kĩgongona kĩa Ngai. Nĩwe ũhetwo hoti wa kwarĩrĩria kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Obadia, maandĩko maroiga arĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Jehova mũno. No nĩ gwakinyire rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Jezebel oragaga anabii, moko-inĩ make mũndũ ũyũ gwĩtwo Obadia akĩhokerwo anabii a Ngai 100. Akĩmagayania ngurubu 2, akĩmaiga ngurunga-inĩ, akamaheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua.
akamaroraga wega na akamaiga wega. Umuthi uyu kanitha wa Ngai wi hari mahututi. Athĩnjĩri nĩ ndamwĩrire kĩgongona nĩ gĩacenjio, nĩ manyitĩtwo mĩgwate. Acirika nĩ manyitĩtwo mĩgwate. Ngai arokũhe Roho Mũtheru akũguũrĩrie na wĩtĩkĩre kũhũthĩka ta Obadia ihinda-inĩ rĩrĩ. Wĩtĩkĩre kũhũthĩka ta Obadia ihinda-inĩ rĩrĩkũ? No ndũgakorwo nĩwe wa gũthatia andũ a Ngai. Ndũgakorwo nĩwe wa gũthũkia andũ a Ngai meciria. Ndũgakorwo nĩwe wa kũrutũrũra andũ arĩa Ngai acokanĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ maregire Ngai cira, makĩoithio mĩhianano nĩ Elijah onoguo. Ngai mũno akĩrũgamia mbura mĩaka ĩtatũ na nuthu. Elijah akiuma mũciĩ Arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mbũrĩ njega na nĩgũkũgĩa ng'aragu mĩaka ĩtatũ nagacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. rĩrĩa macemanirie. Akiuga rĩu nĩtũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Akorwo nĩ Jehova Tũmũtungate ningĩ akorwo nĩ Baali nayo tũmĩtungate. Elijah akiuma mũciĩ Arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njega na mũtinyone. nĩgũkũgĩa ng'aragu Mĩaka ĩtatũ nagacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. ona ihinda-inĩ rĩrĩ Naguo gũtariĩ andũ nĩ magĩte na ngai ingĩ ciamĩkĩra. cia kũmarathagĩra Ũrĩa mekwenda nĩ kwaga kũiganĩra anoro. ũrĩa menaguo. Elijah akiuma mũciĩ Na kĩeha akĩra andũ othe mbũrĩ njega na mũtinyone. nĩgũkũgĩa ng'aragu Mĩaka ĩtatũ nagacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. anabii acia Baali Matindire makĩoya Baali na andũ igana. kũmetĩka. Rĩrĩa Elijah okire mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Elijah akiuma mũciĩ Arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njega na mũtinyone. nĩgũkũgĩa ng'aragu Mĩaka ĩtatũ nagacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. andũ maregire Ngai Isiraeli makĩoithio. Oithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Elijah noguo akĩhoya Ngai Mũno akĩrũgamia mbura mĩaka ĩtatũ na nuthu. Elijah akiuma mũciĩ Arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njega na mũtinyone. nĩgũkũgĩa ng'aragu Mĩaka ĩtatũ nagacoka mwamenya Jehova. nĩwe Ngai. Elijah akiuma mũciĩ Arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njega na mũtinyone. nĩgũkũgĩa ng'aragu Mĩaka ĩtatũ nagacoka mwamenya Jehova. nĩwe Ngai. rĩrĩa macemanirie Elijah akiuga rĩu nĩtũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Akorwo nĩ Jehova tũmũtungate. ningĩ akorwo nĩ Baali nayo tũmĩtungate. Elijah akiuma mũciĩ Arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njega na mũtinyone. nĩgũkũgĩa ng'aragu Mĩaka ĩtatũ nagacoka mwamenya Jehova nĩwe Ngai. Amen, amen. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre niĩ nĩ ndamũkĩra roho wa Obadia. Nĩ ngwĩtĩkĩra kũhũthĩka
nĩ roho ũrĩa wa ma. Ndigwĩtĩkĩra gũthũkia wĩra wa Ngai. Ndigwĩtĩkĩra kũũraga iheo cia Ngai. Ndigwĩtĩkĩra kũũraga anabii a Ngai. Arĩa Ngai ekũhotithia kũhonokia nĩ ngũhonokia. Tondũ nĩ niĩ thurĩtwo. Mwathani arogocwo. Ngũgeragia gwĩciria ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Obadia. Nĩkĩonete, nĩkĩaiguĩte, nĩ atĩ ecirĩtie nĩgetha ahonokie andũ aya 100. Itanjĩra atĩrĩrĩ, mũciĩ-inĩ gwaku-rĩ, nĩ mwana ũrĩkũ ũhonokagia gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Nĩ mwana ũrĩkũ waragĩrĩria gũkĩra ũrĩa ũngĩ? Nĩ mwana ũrĩkũ ũtetagĩra gũkĩra arĩa angĩ? Nĩ mwana ũrĩkũ ũtendaga akĩorotwo? Mwana ũcio wa ngoro yaku-rĩ, Bwana asifiwe sana. Mwana ũcio wĩ ngoro-inĩ yaku-rĩ, mwana ũcio wendete mũno-rĩ, mwana ũcio tendaga akĩorotwo-rĩ, mwana ũcio tendaga akĩarĩrĩrwo-rĩ, ũregaga arĩrĩrwo nĩ tondũ nĩ ũmwendete. Ũregaga orotwo nĩ tondũ nĩ ũmwendete. Ũmwaragĩrĩria ona ekĩte ũru nĩ tondũ nĩ ũmwendete. Na nĩ ũiguaga, niĩ mwana wakwa ng'ania ngĩhutio, menyage kũraihu na niĩ ndĩ mũciĩ gwakwa. Ruo rũu ũiguaga rwa mwana waku, thĩna ũcio ũiguaga wĩnaguo wa mwana ũcio wendete, ũkue arĩ kanitha, ũkue arĩ kĩgongona kĩa Ngai. Ũkaiguaga ruo rĩrĩa mũrũ wa ithe wanyu arathĩnĩka, rĩrĩa mwarĩ wa ithe wanyu arathĩnĩka, na rĩrĩa kanitha wa Ngai ũrĩ na ruo. Ruo rũu ũiguaga rwa mwana waku, rũrute kũu mũciĩ ũrũrehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha ũhote kũgaya na gũkua roho wa Obadia. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ ruo aiguire rwa anabii makĩũragwo, na maroragwo nĩ mũnene wake, nĩ mwathi wake. Ũmũthĩ ũyũ no kwage mũndũ wĩna roho wa Obadia ona thĩinĩ wa thirikari-inĩ, ona thĩinĩ wa ũtongoria-inĩ o wothe, no thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Ngai arorekereria roho wa Obadia nĩgetha ahonokie mbeũ ya Ngai, nĩgetha maciaro ma ũnabii matikanae gũthira. Mwathani arogocwo. Nĩ agitĩrire mbeũ ya ũnabii, nĩ arũĩrĩire mbeũ ya ũnabii ndĩkae kũninwo nĩ Jezebeli. Mwathani arogocwo. Ngai arogwĩkĩra mũrigo ũyũ, wendo ũcio ũkoragwo naguo wa mwana waku ũrehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Meciria-inĩ maku rũgendo ruothe wanathiĩ rũgakuoha wĩ muohore. Kĩndũ gĩothe wanarĩa gĩgakũnyitũkia, Ngai nĩ akuohorete. Kũndũ guothe wanahingĩrwo, kũndũ guothe wanahingĩrĩrio, nyũngũ-inĩ wanaikio, cuba-inĩ wanahingĩrwo, Ngai nĩ akũrutĩte kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo kĩrĩa warĩire gĩgĩkwĩhia gĩtigũcoka gũkwĩhia hĩndĩ ĩngĩ. Kĩrĩa warĩire gĩgĩkũnyita mĩgwate, Ngai witũ arogũtegũra mĩtego-inĩ ĩyo nĩgetha ũhote kũhold anabii ona arĩ 100 ũmahonokie gĩkuũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 5, nake Ahabu agĩkĩra Obadia atĩrĩ, thiĩ ũgere bũrũri wothe, ũkinye ithima-inĩ ciothe cia maaĩ, ona tũrũĩ-inĩ tuothe, na hihi no gũkorwo nĩ tũkuona nyeki, tũhonokie mbarathi, ona nyũmbũ itigakue, nĩguo tũtikorwo nĩ nyamũ ciothe citũ. Mwathani arogocwo. Mũthamaki arauthĩrĩria Obadia, arona mũrĩithi, tero ũcio mũriganĩtie mũrĩithi. Mwathani arogocwo. Mwĩre na hinya. Mũthamaki arona kĩ? Na nĩ amũtũma amwĩra umagara.
umagara Obadia uthi ugethe bururi wothe kundu ungiona nyeki tondu riwa ni rierire muno kundu ungiona nyeki tuhonokie barathi citu tuhonokie ndigiri citu tuhonokie tonga itu muthamaki arona ki muthamaki arona oto inake Obadia arona ki hahe guthiira kuhonokia nyumbu na hahe guthiira kuhonokia barathi na mahiũ mothe ma muthamaki ni arihiũkaga akanyitirira nabii anga athamaki monaga ũtonga tondu methaga ũtonga na thĩni athamaki monaga mahiũ tondu nimo mamakenagia no Obadia ararũthĩrĩria ngurunga iria hithĩte andũ a Ngai Obadia ararũthĩrĩria ngurunga kũrĩa gũtwara mĩgate iteithie anabii a Ngai mwathani arogocwo muthamaki aramutuma matũra mothe ithima-inĩ ciothe cia maĩ tũrũĩ-inĩ tuothe kũrĩa kwĩ nyeki yahĩ kũrĩa kwĩ nyeki nduru ũthiĩ ũrehe nĩ tondũ wa mahiũ maitũ nake Obadia akagĩa na magũrũ ma gũthiĩ kũhang'ĩra wĩra wa Ngai Ngai arokũhe ũũgĩ Ngai arokũhe ũmenyo na Ngai arokũhe ũtaũku mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana akĩrwo thiĩ ũgere bũrũri wothe ũkinye ithima-inĩ ciothe cia maĩ ona tũrũĩ-inĩ tuothe na hihi no gũkorwo nĩ tũkuona nyeki tũhonokie barathi ona nyũmbũ itigeke atĩa itigakue nĩguo tũtikorwo nĩ nyamũ muthamaki arahonokia kĩ rekei twarie muthamaki arahonokia kĩ uga na hinya uguo kaingĩ na kaingĩ athamaki indo iria mahonokagia nĩ indo iria ikũmato na indo iria ikũmaho Bwana asifiwe sana no Obadia anyoteire muoyo wa mũnabii auhonokie na uthare tuĩka Obadia tiga kwĩyohithania na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao mwathani arogocwo na andũ aya mũreyohithania nao nĩ andũ atongu na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona tarĩ itonga nyingĩ ona arĩa managĩa matatũ ingĩona accident ngari nĩ tuona ka accident kanini nĩ yagaragara maita ndoragia maku andũ aigana oragia nĩ yahũrwo mũno nĩ ũndũ ĩngĩrũngĩka akerwo haku andũ atano ngũragia itawa rĩa mwena ũyũ nĩ rĩabunjĩka na nĩguo rĩ goro tondũ ararũmbũiya indo Bwana asifiwe sana nake ndereba omĩte kũmwĩra nĩ oraga andũ ana ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ wona ta yathũka cethi nĩ wona ta ĩngĩcoka raini tondũ ndarĩ na bata na mĩo ndarĩ na bata na andũ ena bata na barathi yake ena bata na nyũmbũ Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo ena bata na nyũmbũ yake na andũ arĩa manakorwo matatũ-inĩ nĩ megwĩtĩkania nani ũguo niĩ kũhĩndĩ ndandĩkĩtwo nĩ baba wa Naomi no anyandĩkire thikũ igĩrĩ ngĩiya igana rĩa 50 rĩkĩaga ngĩhĩtithania we ngĩbutwo na Ngai agĩtigwo arĩ onga Bwana asifiwe ũguo wona twĩ ndũgũ na Naomi ũkamenyaga yumĩte harai kũhĩndĩ baba warĩ gĩtonga gĩake ndahetwo skundi tene mũno ngari yetagwo Baraka ũkiũra igana rĩa 50 no korwo nĩ manjakire nĩ mangĩarĩoni ũguo nao hau matiohĩgĩte no nĩ ndageretie biũ kũrĩthinĩkĩra handũ heho twathinĩkagĩra haha ũguo ũguo tũtirĩ hĩndĩ mangĩacionire icio na mangĩatindire hau mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana nĩ kũrĩa njĩra iria tũgeraga iria itũnyitĩtie kĩ mĩgwate no Ngai nĩ atuohore Ngai nĩ atuohorete mwathani arogocwo Ngai nĩ akĩte atĩa Ngai nĩ atuohorete mwathani arogocwo rũgendo-inĩ rũrĩa tũnyitĩte ariũ na arĩa ithe witũ nĩ kũrĩ andũ makenagio nĩ indo ciao ndagĩka ĩyo ngĩhũrĩrwo nĩ mũhĩndĩ Nding'ori wewe iko fika wapi ngĩmwĩra niko hapa Naivasha nimesimamishwa na askari akijira atĩrĩ ukiwapatia pesa hiyo ni yako mimi pana iko mimi haina pesa ya kupatia askari
wekirwo hinya no nĩ mũnene wa nĩ mũnene kama na shikagari no ndi akimwirite nĩ tũkĩrakĩgio kana kĩ akĩnjĩkĩra hinya ngĩmenya ona ndetio kĩndũ ngũmera mahũrĩra Sharif. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩwe mwene nga niĩ ti niĩ mwene kĩ niĩ nĩ gũtũmwo njĩkire atĩa akĩnjĩra ona ndururu ndũkananeane ũkuĩte mĩrigo yakwa ona ingĩgagũtũma kũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkananeane ona teni. Ngĩmwĩra ndikaneana tondũ wera mũndũ ũtendete kũnea. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra mĩrigo yake nĩ mĩtheru, ngari yake nĩ theru ĩna indo ciothe, maũndũ make mothe nĩ mega, ũguo ndũkagiywo nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Ahab akĩmenya mbarathi ciake ciĩna thĩna, itiĩhota kũmũkua ita-inĩ, mbarathi ciake ciĩna thĩna, itiĩhota kũmũkinyia kũrĩa arathiĩ tondũ kwĩna ng'aragu. No ng'aragu ĩno yonekana nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩambarario na Elija atige kũirwo na atige kũhũthio. Kwĩ mathĩna mekuonekana nĩgetha Obadia ambarare. Kwĩ mathĩna mekuonekana nĩgetha Elija no atamenyekanĩte wega amenyekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ningithanagia kiugo kĩu na rũgendo rũrĩa tũnyitĩte rwa matu-inĩ. Ndiũĩ tũinainaga nĩkĩ, ndiũĩ tũthĩnaga nĩkĩ, tondũ tũtiũĩ kũrĩa marũa maitũ mangiuma. Marũa maitũ me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, magũtũtongoria rũgendo-inĩ rũrĩa tũnyitĩte, magũtũtongoria ng'endo-inĩ iria ciothe twĩthiaga. Ũguo ndũrabatara kũinaina. Mwathani arogocwo. Mũndũ gwĩtwo Ahab akĩaria na mũndũ gwĩtwo Obadia, thiĩ bũrũri wothe ugethere nyũmbũ ciakwa gĩa kũrĩa, mbarathi ciakwa gĩa kũrĩa, nĩgetha tũhonokie rũũru rũrũ rwa mahiũ rũtikae gũtũũra. No rũgendo rũrũ rwa Obadia, Elija nĩ aharĩrĩirio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Elija nĩ arahũrĩtwo nĩ Ngai. Elija nĩ aharĩrĩirio no. Na maratũngana andũ erĩ marĩ a roho ũmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũma ũtũngane na mũndũ wa roho waku, no ti mũndũ wa gũkũraga ngoro, ti mũndũ wa gũkũbacania, ti mũndũ wa gũgũthinĩkania. Ngai arokũhe Obadia ũrĩa wĩ waku, arokũhe Elija ũrĩa wĩ waku, ũrwamũkĩra roho wa Ngai nĩgetha agũtongorie ng'endo-inĩ ciaku ciothe. Na marũa nĩ ũhetwo, kila kindu nĩ gĩtheru, kĩndũ gĩothe nĩ kĩega, license yothe nĩ njega, ndũkaigue wĩna thĩna kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Marũa mothe nĩ me, marũa mothe nĩ kĩ? Marũa mothe nĩ mega. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6, tondũ ũcio makĩgayana bũrũri ũcio o erĩ, o mũndũ aũhungure mwena wake. Ahabu akĩgera mwena ũmwe wiki, onake Obadia akĩgera mwena ũrĩa ũngĩ arĩ o wiki. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa Obadia arĩ njĩra agĩthiĩ, agĩtũngwo nĩ Elija, akĩmũmenya, akĩgũithia, agĩturumithia ũthiũ thĩ, akiuga atĩrĩ, ĩ nĩwe mwathi wakwa Elija. Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, ĩ nĩ niĩ. Gĩthiĩ ũkere mwathi waku ũũ atĩrĩrĩ, Elija egũkũ. Nake agĩkiuga atĩrĩ, kaĩ njĩhĩtie wĩhia ũrĩkũ atĩ nĩkĩo ũkwenda kũneana niĩ ndungata yaku moko-inĩ ma Ahabu anjũrage? O ta ũrĩa Jehova Ngai waku atũraga muoyo-rĩ, gũtirĩ rũrĩrĩ ona rũmwe kana ũthamaki mwathi wakwa atarekanĩtie ũgacario kuo. Na hĩndĩ ĩrĩa moiga atĩ ndarĩ gũkũ, akehĩtithia andũ a ũthamaki ũcio kana rũrĩrĩ rũu, moige na ma atĩ matikuonete. Nĩ Elija ũrethwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No Ngai areka Elija tũngane nao? Ngai areka Elija tũngane nao? Bwana asifiwe sana. Ngai arohĩtithania njĩra citũ na Ahabu. Ngai arohĩtithania njĩra citũ na Jezebeli. Ithuĩ tũtigũtũngana na Ahabu, ithuĩ tũtigũtũngana na Jezebeli. Haleluya.
Ngai arohĩtithania njĩra ciaku na thũ ciaku, ndakareke ũtũngane na thũ ciaku. Ngai akũgitĩre na akũhithe, na Ngai ndakareke ũtũngane na King Ahab. Bwana asifiwe sana. Areke ũtũngane na mũndũ ũrĩa ũngĩkũiguĩrĩra kĩ, na mũndũ ũrĩa ũngĩkũhonokia, mũndũ ũrĩa ũngĩkũmenyerera, mũndũ ũrĩa ũngĩkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Atũmĩtwo nĩ Nga, atũmĩtwo nũ? Bwana asifiwe sana. Atũmĩtwo nũ? Uga ameni. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, mũndũ gwĩtwo Obadia akĩũria Elijah, ngwĩciria we nĩwe Elijah, we nĩwe ũrekanĩtio gũkũ guothe nĩ mũthamaki. Tũtũra tuothe gũtirĩ handũ mũthamaki atahungurĩte, gũtirĩ handũ mũthamaki ataingĩrithĩtie andũ nĩgetha magũcarie. Ũcoke ũnjĩre niĩ thiĩ ngoige nĩ nguonete. Ngai arokũhe roho wa ũũgĩ ta Obadia. Mwathani arogocwo. No nĩ amenyaga rũũru rwa mũndũ ũgwĩtwo Elijah rũrĩa rwĩ ngurunga-inĩ no rũrarĩa na no rũreka atĩa? Mwathani arogocwo. No rũrarĩa na no rũreka atĩa? Ugai na hinya. No rũrarĩa na no rũreka atĩa? Korwo Ahab nĩwe watũnganire na mũndũ ũgwĩtwo Elijah rĩa mbere, tokorwo nĩ kũmũraga angĩamũragire. Ngai aroreka tũtigatũngane na Ahabu. Ngai aroreka ndũgatũngane na Ahabu, ũtũngane na mũndũ ũrĩa ũkwagĩrĩire. Ngai arogũtigithũkania na thũ ciaku, na kũrĩa manakuohera kuma nyinyi-inĩ waku, kũrĩa manakuoheria, kũrĩa manakũnyitĩra mĩgwate, Ngai nĩ akũhotanĩire na nĩ akũhonoketie. Rũciaro rwaku rũtiĩrumĩka tondũ we wĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana ciaku itiĩharaganio tondũ we wĩ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Elijah atũnganire na mũndũ ũgwĩtwo Obadia, na Obadia ndamũhithire, akĩmwĩra mũthamaki rĩ, aheanĩte marũa wethwo bũrũri ũyũ. Athamaki nĩ maheanaga marũa nginya andũ a Ngai manyarirwo, no kũrĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra andũ a Ngai, Ngai nĩ egũkũhĩtithania na Ahabu ndwĩtũngana nake, no ũrĩa Ngai oigĩte nĩ egwĩka ndekwaga gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ndekwaga gwĩka atĩa? Ngai ndekwaga wĩra ũrĩa Ngai oigĩte nĩ ũkũrutwo no nginya wĩke atĩa? Mwathani arogocwo. No nginya wĩke atĩa? Wĩra ũcio no nginya ũrutwo. Wĩra ũrĩa Ngai oigĩte nĩ ũkũhinga no nginya wĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ akaigana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩu we nawe ũkuga atĩrĩ, thiĩ ũkere mwathi waku Elijah egũkũ. Na ũmenye kĩu nĩ kĩgũthũ. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ ndathiĩ o ũguo njehere harĩwe, Roho wa Jehova egũcoka akuoe agũtware kũndũ itoĩ. Na tondũ ũcio, hĩndĩ ĩrĩa ngathiĩ njĩre Ahabu ũhoro ũcio, nake acokia kwage rĩ, no kũnjũraga akanjũraga. No rĩrĩ, niĩ ndungata yaku ndũire ndĩtigĩrĩte Jehova, gwata ndĩo mũnyinyi. Uga gwata ndĩo mũnyinyi. Ndũire ndĩtigĩrĩte. Uga niĩ ndũire ndĩtigĩrĩte Jehova, kuma ndĩ o mũnyinyi. Ngai ndeithia, Ngai hotithia kũrũgamia wĩra waku wega, tondũ kuma kĩhumo-inĩ gĩakwa nĩ njũĩ wĩ Ngai, nĩ njũĩ ndũire ndĩtigĩrĩte Ngai kuma rĩrĩa ndaciarirwo. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ gwĩtwo Obadia nĩ arataũkwo nĩ roho wa Elijah. Niĩ ndirĩ mũkĩĩgu Elijah, ũthikĩrĩrie mũno. Nĩ ndakinya he mũthamaki ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ maya makwa maya marĩra nĩ nyonete mũthamaki akuga atĩ athiĩ ũmũre. Ngĩũka gũkũgĩra Elijah rĩ, roho wa Ngai akuoire agũtwara kũndũ kũngĩ. Ngũcoka ngũrute kũ? Na niĩ rebu ĩrĩa ũrĩ ya Roho Mũtheru rĩ, ndingĩhota gũtaũ. Mwathani arogocwo. Niĩ roho wa Ngai andungataga ndakuona, ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo. Nĩ kũrĩ andũ matungatagwo nĩ roho wa Ngai marũgama kĩgongona-inĩ. Ena kũu nja akoragwo arĩ o mũndũ wa kawa. Bwana asifiwe sana. Ndingĩtĩkĩra kwĩikia riko tondũ mũthamaki nĩ egũthiĩ anjũrage. Ndingĩtĩkĩra gũthiĩ kuga nĩ nguonete Elijah.
ndingĩtĩkĩra gũkinyia ndũmĩrĩri yaku. Nĩkĩ? Tondũ niĩ nĩ ndaũkagwo nĩ ũtungata waku ũrĩa ũtariĩ. Nĩ ndaũkagwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa ũgũtungataga. Nĩ menyaga ngwatanĩro yaku na Ngai ũrĩa ĩhana. Nĩ ngũthiĩ ndĩtue mwega na nginyie riboti harĩ mũthamaki. Ngũcoka nduĩke mũndũ wa mũhahe. Tondũ ngwĩrwo nĩ wamuona biũ Obadia nĩ wona Elijah. Niĩ ndamuona na maya makwa marĩraga. Na ndakwĩra na rĩu ningĩ korwo arĩ divine angĩera mũthamaki ona ndĩraguo rĩ. Divine nĩcio cionaga mawoni macere na ũnabii mwĩke atĩa. Akĩra Elijah ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ndingĩgeria kuga nĩ nguonete. Ndingĩgeria kuga nĩ tũcemanĩtie. Tondũ nĩ njũĩ marũa nĩ mareketio bũrũri wothe. Nĩ King Ahab. Ciana icio nĩ irorwo na mũtumia wake. Bwana asifiwe sana. Ngũthiĩ njuge nĩ ndakuona Elijah. Ngũthiĩ njuge nĩ ndakuona. Ngũtigira ũikarĩte haha gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi. Kana ngũtigira kũrĩa kĩrĩma-inĩ kũrĩa Karimeli. Tũgĩũka na thigari cia Ahabu rĩ. Ndĩmere ona irĩrĩ ikinya rĩake. Haha niho tũkwarage. Na haha niho kũhurũkaga tondũ niho hena kĩru. Acoke akorwo nake Elijah nĩ arĩirio nĩ Ngai. Amwĩra hũndũka. Ũthiĩ kĩrĩma igũrũ. Garũrũka. Ũthiĩ kũndũ kũna. Obadia arĩ ngombo njũgĩ. Ũrogĩa na ũgĩ ta wa Obadia. Tondũ ndendaga gũthiĩ gũthitanga mũndũ wa Ngai. Ndendaga gũthiĩ kũneana mũndũ wa Ngai moko-inĩ ma mũragani. No mũthĩ Obadia mahinda maya maroria mũngĩkuĩte na makanitha mahingwo. Mwathani arogocwo. Ngai arotũtigithũkania nao na arotũhĩtithania njĩra nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Kanitha nĩ ihingagwo no andũ a Ngai nĩ mohagwo no kiugo kĩa Ngai tikio. Kiugo kĩa Ngai tikio. Ugai na hinya kiugo kĩa Ngai tikio. Mũndũ gwĩtwo Paulo agĩtarĩria mũriũ Timotheo. Amwĩrire ũmenye niĩ nĩ nyitagwo na Ngai kĩothe. No kĩrĩa ngũhete na kĩrĩa ngũrĩithĩtie nakĩo na ngũbundithĩtie kĩu gĩtioheka. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩtiĩkaga atĩa? Kiugo kĩa Ngai gĩtiohekaga. Obadia akĩmenya niĩ ndikwenda gũkua premature death. Tondũ niĩ nĩ njũĩ Ahabu ndarĩ thithi. Mwathani arogocwo. Ahabu nĩ gwĩtua etuaga mwe no nĩ mũragani. Mũka wa Ahabu nĩ gwĩtua etuaga mwe no nĩ mũraga. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ ya kaigana? 13. Kaĩ we mwathi wakwa ũtakĩheirwo ũhoro wa ũrĩa ndekire hĩndĩ ĩrĩa Jezebeli oragaga anabii a Jehova. Ũrĩa ndahithire andũ 100 ona anabii acio a Jehova 50 ngurunga-inĩ. Na ngamaheaga irio ona maĩ. Na rĩu we nawe ũkũnjĩra ũũ. Thiĩ ũkere mwathi waku atĩrĩ Elijah gũkũ na nĩ kũũraga akanjũraga. Nake Elijah agĩkiuga atĩrĩ o ta ũrĩa Jehova mũnene wa ita atũũraga muoyo, o we ũrĩa niĩ ndũgamaga mbere yake rĩ, ti-itherũ ndirĩ hingo itekũmwĩonithia oro ũmũthĩ. Obedi akĩhũthĩrwo nĩ ũho. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ hagĩte karikĩnji. Tondũ gwethwo list rĩ nĩ kuoneka nĩ kũrĩ anabii mataroneka. Ugai ameni. Nĩ kũrĩ anabii matareka atĩa? Matirĩ mocarĩ na matirĩ mĩciĩ kwao. Tondũ arĩa makĩũragĩtwo githĩ matiakĩrĩ mocarĩ. Rekei twarie. Bwana asifiwe sana. Arĩa moragĩtwo mekũ? Na arĩa matoragĩtwo mekũ? Me mĩciĩ-inĩ? No rĩu haha kũrĩ anabii maraga mĩciĩ na matironekana tũburi-inĩ. Nĩ ũkwaga ũhithĩtwo nĩ Ngai. Ndũkuonekana ũhithĩtwo nĩ Ngai. Ndũkuonekana mocarĩ. Haleluya. Na ndũkũnyitwo mĩgwate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩũria Elijah ko ũtekũigua ũrĩa ndekire. Ko ũtaramenya ndĩrĩ o thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo ya mũthamaki.
nĩ ndoete andũ igana rĩmwe ngamaiga 50 ngamaheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na ndarũthĩrĩria nĩ ndĩrona ta mũthamaki amenyire kaũndũ karĩkũ. Hau nĩguo ndĩciragia ngeihũrĩria, nĩ ndĩrona Jezebeli ta amenyete kaũndũ karĩkũ. Rĩu ningĩ ndacoka thiĩ ndĩmũhe ũhoro waku mwathi wakwa, nĩ akuona ndĩrĩ ngwatanĩro na anabii, na ona niĩ ngũnyitwo njĩke atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ megũgũtungata mehithĩte matekuonekana na matiĩthũkio meciria nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ andũ megũgũteithia mehithĩte na matiĩtaũkĩka na matingĩthũkio meciria nĩ mũndũ. Nĩ kũrĩ andũ megũkũnyitĩrĩra mehithĩte, andũ matangĩthũkio meciria. Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ akaigana nĩgetha tũrĩkie. Elija era Ahabu mũndũ gwĩtwo Obadia atĩa, atĩ gũtiĩtuka iteyonithanĩtie harĩ mwathi, akĩhũthĩria Obadia ugai na hinya, akĩhũthĩria Obadia tondũ nĩonire ndikwenda gũthinĩkania mũndũ ũyũ tondũ nĩ mwana wa kĩroho, no nĩ ngũkũhũthĩria wĩra Obadia, nĩ ngwĩyonithania kũrĩ mũthamaki Ahab na ndikũmwĩtigĩra niĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arotũhũthĩria wĩra, Ngai arotũhũthĩria muonere wa maũndũ, Ngai arotũhũthĩria mũiguĩre wa maũndũ, na Ngai arotwarana hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Obadia agĩgĩthiĩ gũtũnga Ahab, akĩmũhe ũhoro ũcio, nake Ahab agĩthiĩ agĩtũnga Elija. Maandĩko makoiga atĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ahab onire Elija rĩ, akĩmũria atĩrĩ, mũnya andũ haha ngenagia mũno. Ũyũ nĩ mũthamaki ũngĩrirĩria gũtũngana nake? Tarekei twarie ta andũ. Nĩ egũtũmana gethwo, ũguo ndarĩ na thayũ, tondũ aramwĩra atĩrĩrĩ, mũnyariri ũyũ wa andũ a Isiraeli nĩwe ũyũ. Bwana asifiwe. Katiguo maandĩko maroiga mũndũ ona no arute gĩthii gĩa ũthamaki akĩige thĩ, arorete kamũnyariri ga Isiraeli. Haleluya. Ũrĩa ũretwo mũnyariri wa Isiraeli, ũrĩa ũretwo mũthũkia wa wĩra wa Ngai. Haleluya. Nĩwe watigirio iga nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3, na tũkonana na Ahabu kana ngacoka gũkũ momenya Jehova nĩwe. Bwana asifiwe sana. Na ndiragũagũa na ndirase. Bwana asifiwe sana. No ihinda nĩ rĩgũkinya Ngai areke mũtũngane na andũ acio mũmũrore nĩwe. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ahabu akĩũria, nĩwe ũyũ rĩu we Elija? Nĩwe? Kamũndũ kanini ũga, na ũmenye Elija ndarĩ mũraihu ta Jeremia, arabu ndarĩ nderu. Ũguo arĩ o mũndũ mũnyi. Aya ndarĩ mũkũrũ. Ihinda rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Elija ndarĩ mũkũrũ. Nĩ ndĩgũthomithia harĩa Elija akũrĩire. Mwathani arogocwo. Na ndarekirwo nĩ Ngai akũre wega, amuoire ta gĩcaũ ta mbogo ya werũ, tondũ na igũrũ no kũbataranagia andũ menahi. Ngai ndoire mũndũ mũkũrũ. Elija akĩoywo rĩ, arĩ mũndũ wĩna hinya. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩkĩo Ahabu ararigwo, nĩwe ũyũ? Nĩ ũiguaga mwĩrĩ wega? Bwana asifiwe sana. Akamwĩra yona ndirĩ handũ haratura. Rĩu we nĩwe Elija? Ndũkamake nĩ ciugo iria ũkũigua na matũ maku. Ndũkamake nĩ maũndũ marĩa ũkuona na maitho maku. Haleluya. Menya ona Elija nĩ aigĩrĩirwo kĩ? Kana gĩkĩ ti kĩgenyo? Andũ a Ngai. Kana gĩkĩ ti kĩgenyo? Agĩtwo mũnyariri, we ũkĩaria mana nĩ ũyũ Elija ũrĩa arĩ mũhonoku rĩ. Mũndũ ũyũ nĩ Ngai muoyo rĩ, nĩ mũnyariri wa andũ ake. No mũthamaki arona mũndũ ũranyarira kĩ? Tondũ nĩ aroiga kũgĩe ng'aragu na gũka. Tondũ nĩ aroiga kũgĩe thĩna na gũka. Ihinda nĩ rĩakinya rĩambate kũrĩa Karimeli. Mwathani arogocwo. Athiĩ agathaithanĩrĩre andũ aciaretwo mũnyariri wao, nĩgetha kũgĩe mbura, mĩgũnda ĩthakare, maũndũ magacĩre, Ahabu ahũne atige inege. Bwana asifiwe sana.
tondu Ngai niwe ukinyanagiria mahinda na mathaa. Mwathani arogocwo. Uyu munyariri wa Isiraeli niwe no ni kanua ka muthama tondu ni arakaritio ni era tondu Elijah ndara compromise. Ona ithuĩ tũtirĩ ready go compromise na maũndũ marĩa marĩ kuo, na nĩ tũkũirangwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũnyũrũrangio andũ a Ngai, no tũtikuoneka, nĩ kũrora marĩroraga wega. Nĩko kau. Nake agĩcokia atĩrĩ raini ya 18, niĩ ndinyarirĩte Isiraeli. Return to the ugai, return to the niĩ ndinyarirĩte. Ndũkaguoyohio nĩ ciugo cia Ahabu. Return to the niĩ ndinyarirĩte. Ugai na hinya. Katiguo maandĩko maroiga nĩ raini ya kaigana 18. Nake agĩcokia atĩrĩ, niĩ ndinyarirĩte, no nĩwe ũmanyarirĩte mwĩna nyũmba ya thoguo, nĩ ũndũ wa gũtigana na maathani ma Jehova makarũmĩrĩra Mabaali. Mwathani arogocwo. Haleluya. Niĩ ndinyarirĩte a Kenya na ndinyarirĩte kanitha wa Ngai. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũhenanĩtie mũrĩ ahonoku na mũtirĩ ahonoku. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũhenanĩtie nĩ mũĩ Ngai na mũtimũĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũhenanĩtie mũrĩ ahoi no mũtirĩ ahoi. No niĩ ndĩraria kiugo kĩrĩa kĩo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndinyarirĩte. Nĩ inyuĩ mũretua mũratungatĩra Ngai wa igũrũ no mũratungatĩra Mabaali. Magongona manyu kũrĩa mũrutagĩra mũtitũ nĩ moĩkaine. Nyũmba-inĩ iria mũrutagĩra magongona nĩ ciũĩkaine. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũnyarirĩte wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na rĩu rekania ũnyũnganithĩrie Aisiraeli othe moke harĩ niĩ o kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli, me hamwe na anabii arĩa a Baali 450, anabii a Ashera 400, o acio marĩagĩra irio metha-inĩ ya Jezebeli. Anabii ũmenye nĩ ahono. Haya, kanitha Mwathani arogocwo. Ũraigua ta maretwo kĩ? Maretwo anabii. Na marathagĩra mũthamaki maũndũ marĩa matarĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩĩrirĩria gũtirĩra ngoro ya mũthamaki na kũmũhe ũhoro wa ma. Elijah akĩmwĩra acio mũrĩaga metha-inĩ ĩmwe nao, acio moinũkagia sadaka yumĩte mĩhuko-inĩ ya ũthamaki, thiĩ ũnyũnganĩrie mamenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Thiĩ macokanĩrĩrie othe 450 arĩa matwaranaga na Jezebeli na arĩa twaranaga nao, acio matungataga Mabaali. 19. Na rĩu rekania ũnyũnganithĩrie Aisiraeli othe moke harĩ niĩ o kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Karimeli, me hamwe na anabii arĩa a Baali 450, anabii a Ashera 400, o acio marĩagĩra metha-inĩ yao. Raini ya 20. Tondũ ũcio Ahabu akĩrekania he ciana ciothe cia Isiraeli, akĩũnganithia anabii mathiĩ kĩrĩma-inĩ kĩu gĩa Karimeli. Nake Elijah agĩthengerera harĩ andũ acio othe, akĩmoria atĩrĩ, nĩ nginya hĩndĩ mũgũtũũra mũhindĩte mũgĩthanganĩria njĩra igĩrĩ? Kũngĩkorwo mũgũtua atĩ Jehova nĩwe Ngai-rĩ, kĩmũrũmagĩrĩrei. Ugai ameni. Kana hihi mũngĩkorwo mũgũtua atĩ Baali nĩwe Ngai-rĩ, mũkĩmũrũmagĩrĩre we. Nao magĩgĩkira ki na matimũcokerie ũndũ ona ũmwe. Ngai arotũma kiugo gĩake kĩiguĩke, athamaki makire, anabii othe a Baali makire, kiugo kĩa Ngai kĩonekane, kiugo kĩa Ngai kĩgĩe na hinya na kĩgĩe na ũhoti. Elijah agĩkĩra andũ acio atĩrĩ, niĩ nyiki, no niĩ ndigĩtwo ndĩ mũnabii wa Jehova, no anabii a Baali nĩ 150,
tondu ucio ni tuheo ndegwa igiri nao marekwo methurire ndegwa imwe mametinangie icunji mameigirire ngũ igũrũ na matigekĩre mwaki na thĩ niĩ na niĩ njoke thĩnje ndegwa ĩyo na ndĩmĩthondeke ndĩmĩigĩrĩre ngũ igũrũ no ndigekĩre mwaki na thĩ. Mwathani arogocwo. Ugai amen. Magongona manyu marwetĩkĩrwo nĩ Ngai. Magongona mothe ũrutĩire Ngai rũgama na igũrũ marwetĩkĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Igongona rĩaku rĩrĩa ũrutĩte, sadaka yaku ĩrĩa ũrutĩte, gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 kĩrĩa ũrutĩte kĩrotũma anabii a Baali mamenye ũrutagĩra Ngai wĩ muoyo. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe wanohwo kuma wĩ mũnyinyi, mĩtego-inĩ yothe wanategwo kuma wĩ mũnyinyi, na Ngai amũkĩra igongona rĩrĩa ũrutĩte ũgĩtaũkagwo na ũkĩmenyaga. Igongona rĩa kũmũthaitha, igongona rĩa kũmũinĩra, Ngai arotũma igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai arokũiyũria na wega wake na ona ũngĩnyũrũrio ona ũngĩtwo mũnyariri wa Isiraeli uga ĩhĩ niĩ ndinyariraga Isiraeli. Ona ũngĩtwo mũnyariri wa kanitha ta Saũlũ uga ĩhĩ niĩ ndinyariraga kanitha, niĩ ngocithagia Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Ngai arogũteithia na Ngai arokũririkana na Ngai arwekĩra rũrĩmĩ rwaku hinya, Ngai arwekĩra rũrĩmĩ rwaku anointing, kiugo kĩrĩa waria gĩkaiguĩka, hinya ũrĩa warekereria ũgakinyĩrĩra andũ a Ngai na kiugo kĩa Ngai gĩgetĩkĩrĩka maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Ambararia moko maku na igũrũ uge Ngai ndeithia, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkũrane atĩ ndungatagĩra Ngai wĩ muoyo. Nĩnjĩtĩtwo mũnyariri ihinda iraihu, nĩnjĩtĩtwo mũhenania ihinda iraihu, no Ngai njohera tondũ ndikũhenanĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, ndikũnyariranĩra kĩgongona-inĩ gĩaku hĩndĩ ĩngĩ. Ndatuĩka mũruti wa wĩra hamwe nawe na ũndeithie na ũhotithie kũmenyerera maathani maku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ambararia moko maku wega. Ngai, moko maya makwa mana kũrutĩra magongona maingĩ, mana kũrutĩra mĩhothi mĩingĩ, tũma kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ kĩmenye atĩ igongona rĩrĩa rĩothe ndutaga, magongona mothe ndanaruta ndutagĩra Ngai wa Isiraeli. Ciringi yothe ndanaruta ndutagĩra Ngai wa Isiraeli. Igongona rĩothe ndanaruta rĩgocithie Ngai wa Isiraeli. Iheo iria ũhete cia gũgũtungata ndungataga igũteithie na ikũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩ niĩ ndĩho mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, ndũĩrĩre wĩra waku. Niĩ ndigũtuĩka mũnyariri wa kĩgongona, ndigũtuĩka wa kũingata andũ kĩgongona-inĩ, ndigũtuĩka wa gũthũkia andũ ngoro kĩgongona-inĩ, ndigũtuĩka wa kũhatĩrĩria mĩoyo ya andũ, no ndagũthaitha Mũrungu mwene thayũ, wĩra wothe ngũruta kĩgongona-inĩ ũgũteithie na ũkũgocithie. Anabii a Baali magongona mao matietĩkĩrirwo, no igongona rĩa mũndũ wa Ngai mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Ngai ndeithia, Ngai hotithia, kuma mũthenya wa ũmũthĩ magongona makwa metĩkĩrĩke, magongona makwa metĩkĩrĩke marĩa mothe ndĩkũrutagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ndagũkaĩra wĩ Ngai ũrĩa we,
Ngai ũrĩa wakaĩirwo nĩ Elija, mwaki ũkiuma na igũrũ ũgĩcina kĩgongona. Ngai ũyũ wa Elija, ũyũ wakaĩirwo nĩ Elija, akĩaga kũmũconorithia. Ngai ndũkananjonorithie, Ngai ndũkanaconorithie kĩgongona gĩkĩ. Kũrĩ andũ magĩkunĩkĩte, gĩgaikio irima na gĩgakunĩkwo, gĩgaikwo nyũngũ na gĩgakunĩkwo, no nĩtwagĩkunũra, nĩtwakĩohora kũrĩa kĩoheirwo, kũrĩa gĩkunĩkĩtwo, nĩtwagĩkunũra, na arĩa magĩkunĩkĩte nĩo twacokia irima rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wamũkĩrire magongona ma Elija, we wamũkĩrire ndegwa ya Elija, we wamũkĩrire maĩ marĩa Elija itire, we wamũkĩrire ngũ cia Elija. Amũkĩra igongona rĩakwa na rĩrĩ ihũthũ, ona rĩrĩ iritũ amũkĩra, na irima rĩrĩa njikĩtio na ngakunĩkĩrwo, nĩndarĩkunũra na nĩndaima thĩinĩ wa irima. Ndaiga ũyũ nĩwe Ngai, ndaiga ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra, Ngai ũrĩa ngwambararia, Ngai ũrĩa ngũgooca, Ngai ũrĩa ngũtũũgĩria mahinda marĩ mothe. We wamũkĩrire igongona rĩa Elija, na Ahabu akĩmenya we nĩwe Ngai, Jezebeli akĩmenya we nĩwe Ngai. Ona rĩu Ahabu wa ihinda rĩrĩ, ona Jezebeli ya ihinda rĩrĩ, arĩa makunĩkĩte wĩra waku nĩtwaũkunũra, na nĩmekũmenya we nĩwe Ngai, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga. Twakunũra atungatĩri aitũ, twakunũra athuri aitũ, twakunũra atumia aitũ, anake na airĩtu na ciana, nĩtwamakunũra kũrĩa makunĩkĩirwo, kũrĩa moheirwo, kũrĩa manyitĩirwo mĩgwate, nĩtwamohora, nĩtwamohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũtonga witũ kũrĩa ũkunĩkĩirwo, nĩtwaũkunũra, nĩtwawohora. Ũgima wa mwĩrĩ witũ kũrĩa ũikĩtio, nĩtwaũruta kuo, nĩtwaũruta, nĩtwaũruta, nĩtwaũruta. Twakunĩka diabetes, twakunĩka arthritis, twakunĩka cancer, twakunĩka mĩrimũ ya kĩbaba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ nĩtwoima mĩrimũ-inĩ, nĩtwakunũrwo mĩrimũ-inĩ, nĩtwakunũrwo mathirĩ-inĩ, tondũ magongona maitũ marĩa tũrutagĩra Jehova Jireh, Ngai nĩũmamũkĩrĩte, Ngai nĩũmamũkĩrĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩwamũkĩrĩte magongona maitũ, nĩwamũkĩrĩte magongona maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Twiga Ngai wĩ Ngai na wĩ mũhotani. Twiga Ngai wĩ mũhotani. Ithuĩ ti ithuĩ tũhinyĩrĩirie Isiraeli, ithuĩ ti ithuĩ ahinyĩrĩria a Isiraeli, ithuĩ ti ithuĩ anyariri a Isiraeli. Ahabu nĩwe mũnyariri wa Isiraeli, mũkaguo Jezebeli nĩwe mũnyariri wa Isiraeli. Ithuĩ tũtirĩ anyariri a Isiraeli,
ithuĩ tũtirĩ anyariri a Isiraeli, tũtirĩ anyariri a kanitha waku, tũtirĩ anyariri a kĩgongona gĩaku. Thĩna ũyũ ũrenda gũtũikĩria Ahab, twaũcokia gwaku mũciĩ, twaũcokia kũrĩ mũtumia waku, twaũcokia kũrĩ ciana ciaku, tondũ ithuĩ tũtirĩ anyariri a Isiraeli, ithuĩ tũtirĩ anyariri a Isiraeli, ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ tuohorwo, nĩ tuohoka, tuoima nyũngũ-inĩ iria tũikĩtio, tuoima nyũngũ-inĩ iria tũikĩtio, tuoima marima-inĩ marĩa tũkunĩkĩirwo. Aingĩ aitũ tũrethaga njĩra na tũtiramĩona, no nĩ twamĩona mũthenya wa ũmũthĩ, na tuoiga nĩ tuoima marima-inĩ ma nduma, nĩ tuoima gũkũ tũkunĩkĩtwo, nĩ tuoima gũkũ tuohetwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai tũteithie, no tũhotithie. Ngai tũteithie na wamũkĩre magongona maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai. Nende mwenda na muthenya umwe ningamuona uthio handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndĩna gĩtĩo na ngatho ngĩgwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, igongona rĩa windows na widowers singles, na nĩo makari host na couples young parents nĩo magakorwo marĩ kuo. Wĩ mwĩtĩre nĩ ũgoka na wendo, nĩ gũgakorwo na igongona rĩa hali ya juu. Ngai amũrathime mũgĩũka. Hallelujah. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Kenagai hingo ciothe na mũhoyage Ngai mũtegũtigithĩria na mũcokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Rĩu Theophilus Church tũthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai,
na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Inyuothe mũranyite ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na manaroho. Mũthamaki wĩyo thamakaga thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩtwaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ. No ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Gĩthiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Johana wa mbere 4 mũraini wa 12 ĩkauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ona Ngai, twatũra twendaine, Ngai nĩ atũraga thĩinĩ witũ, onaguo wendo wake ũgagĩkinyanĩra thĩinĩ witũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthiri tũragwĩtĩra igongona rĩa Valentine kũrĩ atumia na athuri a ndigwa nĩo single fathers, widows kana widowers tarĩki 14 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mwathani Jesũ akumio Ngai twanenehe. Mweri 14 nĩtwamwĩtĩra igongona rĩa single mothers na windows na widowers. Mũthenya ũcio tũkĩheo ihũa nĩ Archbishop witũ ũrĩa tũrũmbũrĩtie nĩ tondũ mũthenya ũcio nĩ arenda tũkene, twĩonagĩra angĩ magĩkena, no ithuĩ twĩna mũndũ ũgatũkenia arĩ Archbishop witũ. Nĩ tũkaheo ihũa rĩa wendo. Amen. Hau ha wendo nĩ mũngĩahũra rũhĩ rwega na inyuĩ. Mũthenya ũcio nĩ kwamũra nĩ gũtwamũrĩra twamũrĩte atukenie, tutire twaheo ihũa, no mũthenya ũcio nĩ tũkaheo ihũa nĩgetha na ithuĩ rĩa wendo. Koguo singles na windows na widowers na arĩa mangĩenda mũndũ no tũkahoerwo nĩgetha mũthenya ũcio tũgakorwo twĩna gĩkeno, tũkenanire na arĩa makenaga. Mũrathimwo mũno mũgĩũka. Marĩtwa nĩ Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai mũno, ngakena nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa ndĩ. Ngĩmwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 rĩa Valentine. Ithuĩ nĩ tũgĩte na mũthuri na nĩ tũhikĩte tondũ nĩ tũgũrĩtwo nĩ Archbishop John Gĩthiri na atumia arĩa angĩ makĩheo ihũa nĩ athuri ao, ona ithuĩ twĩna mũthuri wa gũgatũhe ihũa. Tũgakenera ũndũ ũcio na tũkagocera Ngai ũndũ ũcio.
Thaingĩ athuri arĩa mena atumia makenaga, atumia acio makĩheo ihũa nĩ makenaga na makona na ithuĩ ta tũtarĩ kĩene no twĩna kĩene. Twĩna mũthuri wa magegania, twĩna mũthuri wa bata ũtũrutĩte kiugo agakinya nginya handũ angĩrutĩra nĩgetha tũhe ihũa ona ithuĩ tũkene. Ũrĩa mũkenaga na ithuĩ mũthenya ũcio nĩguo tũgakena. Amen. Twamwĩtĩra inyuothe nginya couples mugoka kwĩonera nĩ tũmwĩroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mũtwĩrorere. Amen. Amen. Amaretwo njĩtagwo Grace Wangari, mũtumia mũhonoku mũrekere mehia make nĩ Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno. Tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa, kwĩ andũ makuagwo we, mũtiũĩ. Ũgatwarwo guo ũgakenio. No rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene, nĩguo? Ithe tiguo, kaĩ kĩmũragĩkira. Ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga. From today. Tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru. No ũhuona wa gũgũke? Ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Marĩtwa njĩtagwo Grace Wambui. Nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa kerĩ. Atumia ndigwa single mothers. Nĩ tũgoka tũnyitanĩre na Bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo, tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo, tũngĩrũgama na mũthuri wene, onagwo no kũmwenda ũramwenda. O Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen. Tũtikoretwo tũrĩ atumia ndigwa Ngai atoĩ, tũtikoretwo tũkuĩrĩirwo Ngai atoĩ, tũtikoretwo twĩ single mother Ngai atoĩ, koguo tũtirĩ kĩriga he Ngai. Anĩkĩ atũrehete kĩgongona-inĩ, Bishop agatũnyitĩrĩra agatũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Githiri. Mwĩ karibu inyuothe, single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara matiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara matiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
kirakara kimatiganiria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Kĩndũ twetereire wĩra wa Roho tirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ya igaya kagaya ruo. Tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Maandĩko thĩinĩ wa Isaia 50 mũraini wa mbere ekuga atĩrĩrĩ, Jehova we niwe Ngai wakwa na niwe ndĩrĩtũragĩra. Ndĩrĩgathaga rĩĩtwa rĩaku tondũ nĩwĩkĩte maũndũ ma kũgegania, nacio irĩra iria waheanire tene itirĩ ciagarũrũka na nĩhingie nama. Na nikio kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 nĩyo Sunday tũkũharĩrĩirie kĩgoco mwaki kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. We munyiti ogeni tukirutira Ngai igongona rĩrĩ na rĩgatwĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. Nĩtũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team tũringithie nyĩmbo hamwe na kũmũgoca watheru.
na orohotorithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Simei akiruma mundu gwitwo Daudi ndamurumaga mukuhiriiri. Uthome maandiko wega. Tone ramenya nĩ maguta ma Ngai arang'ethanĩra na kĩ? Nĩ maguta ma Ngai arang'ethanĩra? Nĩ maandiko moigaga nĩ mĩario amũikagĩria. Nacio thigari cia Daudi ikiuga reke tũguthũkĩre mũndũ ũrĩa ũguo arĩ harai. Nĩ kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 19 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa Shilo, Ngomongo Marũrũi Center. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, nĩ kĩgongona kĩa ũhoro wa ma wa Ngai.